ngai akiugire mundu arute wira na utore rigwa ku na ni wamenya ni ku yake ti ngari netiri ukigutha ithanduku. Oh my god. Utore rigwa bu ugo bu umanye no nginya ikaraturo wa kunoga tanu nike we haho tuko nikyo njukire nikyo ndigire maundu mothe atumia ari angi. I'm telling you. But ngai ni designire ati utire kindu gia tuhu na andu aria mari mbere yitu ri betine matuhitirie muno tondu God used to be very fair. Riu kuma Adamu guka uguo ndu ingi nginya riu guka nginya andu ta Simon acio the makoretwo me mbere ni andu oru muno andu bathite marakaritie ngai muno agathia nogetio ni mundu ungitara kuma Adamu uke oguo riu nginya kihenjo ni andu manogetie ngai muno oguo niki tondu riri mutumia wa Adamu ri ndaraceirio gutiari ruracio gutiari athoni gutiari honi ati ni coke thutha cio kikihuraga honi gutiari ona gutiari rugamiriri gutari gutumithia nguo gutiari ati athuri thai ati kenda muihuru gutiari aca ati muracie mwatatira Adamu ni agwiriire muno Adamu yani atari kindu arutite guthondekero mutumia oguo tu ndathogorekire aca akineo free muthuri ucio gicoka keria ithe uru torire kirio riekire agiuka ni wekirio niki erire ngai ni mutumia uraheire kona kabaki akinyire ni mutumia akinyia hau augire uri uraheire ugo kuonania blame ni we otherwise kondo na ndehera mutumia ndingĩkorwo igondo-inĩ ici ndingĩkorwo tũtingĩa crash nawe koguo thĩna nĩwe nĩ kũmenyeria kũndehagira hiki ũguo shift blame back to God kuma hau ngĩthoma ibuku rĩa kĩambĩrĩria yugaga atĩ nĩ ũndũ ũcio mũndũ nĩ atigaga ithe na nyina makagwatana na mũka wake magatuĩka kĩndũ kĩmwe kiugo gĩkĩ ũtige thoguo na nyũkwa umagare ukahanganura mutumia thimwe gathathaura wega muno kagwa he who finds a wife finds a good thing and God gives favor koguo finds a wife no ria wethaga mutumia ni ethaga kindu kiega na kengenya kamwe there is the finding na kuhanga ne heure na kumatha na kuona kufind gwa gwetha na kufind gwa kuona ati mundu ucio riu ngai ni eherera wethi-ini ndagagwethera mutumia ni wethe we mungikare hana iguru ndukorota ngai soke mucoke kwa gaturi ne wa findire akigucinira nyumba riu ngai eroreirio uguo naye maroraga na ngai aroroka uguo okay muronire uguo ni wega murio it's okay utondo arenda harehete afurire you blamed me guys mugunda andu cimatiari maga ande mwene to mugunda muhande nginya muhande koja gatukanirio biriganya makondo matomo thuri odi anogaga ona ku no itunda rimwe tukuru ndukari riri ni ria rahaicirira can you imagine muthuri ucio nayitirira muru muno na ni akora muthuri ucio na akora kuria twirigagira ntugathi thwa Kristiano ningi kamukora ningamuria ciuria nyingi muno andikenda turigana ni watumire tunogaga yona kuhuruka uma kore jambe ngi nayo irakorwo haha ati ona itakurikire cia Adamu ri nundu wa kuria iria tekwiritwo gutuhirira irio ciene ngai akimwira uririaga na thithino nginya riria ugacoka tiri-ini te kuona irio ni thithino kari ndeka itige irio kairi tutigire ndeka cigana atwaje guthithina ogetha tuone irio andu cini matuhitirie muno deciri horo wa to uratuma ni feel the same muthe tondu muno deciri horo wa tino nginya igioka haha na ndoka ni undu wa andu matuthukiirie ona ni umuthe ni nguiguaga ndi munogu it has been a long week for me just na ngaigua ta ngulege ya njuge nacoka ndaririkana I have to come and you have to come to no nginya njethe mugate wakwa waro muthenya imagine riu hau niho thina ukoragwo agacoka gakora njamba ingi ina ugi muingi yani kada oguo ngando oguo ina favor itoroga migutha akamiuria mundu wetu Ziroimani indo ciothe ni ciakwa kuma thi na iguru ukwenda ki muthuri ndwara hukawitie na ni ciakwa kamugatiri ni ndikwenda maundu maingi ndikwenda mburi na ng'ombe ndikwenda matakaya ona ki njitirira ugi ati migunda maguta ndikwenda he ugi tu baba kande karingo na ugi papa ikaroka kuhikia atumia ngiri you wonder why
Ngai akarora uguo kauga woi niĩ na ndiga gwatirĩrĩ ndirĩ ndona Ngai but I feel him ndu ithu guku arama itu ya mucangao ni kuga Ngai riu we ndio yetaga u to deita ni ndio akayaga ririo no gwa eitaga u tondu Ngai ni onetio maundu ni andu nona Ngai rega kohonokia gathuri gakienda gutuika mukagatuika higa ria cumbe gakienda gucinirwo condo gaka gwitwo roti gakahonokia gakarutana nja mukagatuika higa ria cumbe gathi mwena ora gakomara iretu ako ona kabaka getuika ria igata kana ria cukari agitororokia ona Ngai tori gutire muthuri uyu ri ni uria ndahonokia haria imagine ni ureka mitugu ino o riu ndamuhonokia na wiki thiru riu ciana-ini ciake na mutumi uria ahana na ndanamaka ikagatari mutu erakanako riu ni wona nyita Suleimani amuitiriria ugi Suleimani arikia ugi kugwa Ngai akirora akimenya hoke kuma riu wenda ugi thie baby class pre-unity nathari primary miaka yaku 18 ugukorwo mihango ya gwetha ugi na ti 18 tota riu ni ndi muthuri mukuru na no thomaga ona thaici no researchaga ati wenda umenyo etha mafuku ugi uria heanaga free go back to books dio gethe mafuku na arimu na arutani na raia na kou agikora boy ingi kuma ida ya nyina akiuga mundu ucio ndamutumu na ziri na ndamutu mundu wa mwanya agiciarwa na hinya mundu mororaga arume 2000 na ihindi rimwe ria ndigiri ate ka 2000 magakoro ihindi mundu ucio arathia gakoma kundu kona ni kwa muhiki kwa mumaraya akamenya ni murigicerie nja akaumaga kura gate ya itura ti aho mucie gate ya gated community akaumara gate ya gated mutu ogwa kabata kalima nayo netago ikuruka agacoka kamita handu gathaka-ini gate yene na amekora na itugi ciayo nginya pillars ni agakora agatuma nginya the perimeter wall evigithe na agathie mundu ucio agacoka gathi kwa mumaraya na agacoka gathi kwa Delila Ngai akiuga kuma riu wenda hinya thie gym no ko geciragia muno kuma irio gutire cia tuhu to cia hene to cia tuhu makia ugi mutumia guti wa tuhu no nginya uthogoreke ugi ti wa tuhu hinya ti wa tuhu uthamaki wa Ngai Jesu agoka conclude weka muno ati kuma hende ya John the Baptist the kingdom of God suffereth violence and only the violent take it by force by force no kutwegwatire kia ni fujo haha ni kugiginya na ginya na toro ginya ni urigwo gucunga no turi kanya murenda kaba ukio gicungaga absolutely tondu thamaki uyu hatire gia tuhu na wanda gia tuhu ni ukuia na wenda gia tuhu ni gutuika mbega na ni ukurituhira andu ni ugutuika muhoi wa irio and you will be just a burden e mundu wothe